Rĩu ndeto nĩ igĩkoretwo nyingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Akenya magĩthaitha Kĩnyanya akorwo agĩtĩkĩra kũhonokia muoyo wa Ussy na agĩkorwo akĩmũcokia moko-inĩ make, nĩgetha agĩkorwo akĩmũtwara rehabilitation, kuona Ussy gwa kahinda gaka mũtũrĩre wake ũcokete ta wa nahau kabere. Nĩ ũkũririkana atĩ Ussy atũmagĩra ndawa cia kũrebia kũrara nja na agagĩkorwo ahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene, na nĩho Kĩnyanya agĩkorirwo akĩmuoya na akĩmũtwara rehabilitation, kũrĩa Ussy aragĩkoretwo acokereirie, ciana ciake igagĩkorwo ikĩrorwo wega na igagĩkorwo nginya igĩthomithio nĩ Kĩnyanya. Rĩu Akenya nĩ mathiĩte na mbere gũthaitha Kĩnyanya agĩkorwo agĩtĩkĩra kũhonokia Ussy, na magagĩkorwo makiuga atĩ ona kaba merwo macange no mũirĩtu ũyũ agĩkorwo agĩteithĩrĩrio. Rĩu cũcũ na mũreri wa Ussy rĩu nĩ arĩkĩtie kwaria na agagĩkorwo agĩtarĩria mũtũrĩre wa Ussy warĩ atĩa kuma ũnini-inĩ wake nginya gwa kahinda gaka. Reke ngũĩkĩre video icio haha, no ndũgakĩrigane gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Enjoy. Hau niho mami wao akuire E6, akĩmũtiga E6. Amũtiga rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩrĩ nĩ ambĩire tũwaganu twa tũmwana. E6 akarega gũthiĩ cukuru, magatinda na kũu mũgũnda, na kũu mũhuro wa mũgũnda wa thukuru, magatinda na kũu mathara-inĩ. Ngatũmĩrwo ciana ingĩ nĩ arimũ, makanjĩra Mĩrĩ ndarathiĩ thukuru. Ngamera Mĩrĩ aimaga gũkũ rũcinĩ thinacara, athiaga kũ? Nĩ ndendire kũbuata mũno kũrĩa Mĩrĩ aikaraga athiĩ thukuru. Ndacokia ndathiĩ thukuru, tũgĩthiĩ na arimũ tũkĩmoimbũra na kũu na ihĩ, na kũu mũgũnda-inĩ, mĩgũnda-inĩ ya thukuru. Tũgĩkora maratathi ma mĩgate na ma nyama cia kũhĩhio. Rĩu ndiamenyaga Mĩrĩ kũrĩa makĩrutaga nyama icio mahĩhagia na mĩgate twamenyire. Gĩtuĩka atĩrĩrĩ, ciana icio ireka ũguo ciothe rĩ, nĩ igũtwarwo kũrĩa magathitwo kũrĩa Gatũndũ, nĩgetha mamenye ũhoro wao. Aciari metha, nĩ twaririe na arimũ na tũkĩmathaitha, tũkĩmera nĩ tũgũkania ciana citũ macoke thukuru. Mĩrĩ nĩ athiĩ ona mbere na ũremi wa kũinũka gũkũ athiĩ thukuru, aima gũkũ thinacara agakinyaga thaa 1. Athomagĩra day. Agĩgĩthiĩ nginya 7, agĩka 7 kĩgerio rĩ, akĩgwa, akĩnyita namba 180. Ngĩrwo rĩu ici rĩ, ikũmũtwara kũ? Agĩthiĩ 80 agĩcokera ningĩ, akĩnyitwo nyamũ irĩkũ? O ici ndekwongerera ona 10, tondũ wĩra wake matinda rĩu wĩra wa gũthiĩ na kũu nĩkuo morũraga. Tũĩ tũmwana tũtũ. Niĩ ndakĩginyania nake, ngĩthiĩ kũmũcerera gĩthomo na gũkũ mwena wa Mang'u, Mũthĩga, ngĩrwo marks icio ndangĩkoma. Ko nĩ ihũrĩtie merĩ ma 22 rĩ, ndangĩkoma. Ĩyo nĩ board, ti thibitarĩ, nĩ boarding. Ndangĩkoma ena 200 rĩ, ma 80 rĩ, kana 5 rĩ, kana 220 rĩ, nĩ ngĩoerwo. Rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Atagĩkinyirie. Niĩ ndagĩkinya nake ngĩthiĩ handĩ haha kahũgũ-inĩ, ngĩthaithana akĩoywo. Oyo rĩ, Mĩrĩ ndagũtiga tũwaganu tũrĩa. Nĩ athiĩ natuo na rĩu nĩ ambĩrĩirie kũnyua bangi, nĩ ambĩrĩirie kũnyua mbakĩ. Secondary rĩu form 2. Niĩ rĩ, na tũmwana tũrĩa makĩnyuaga nao, twakĩrwo mũndũ akue mwana wake ainũke nake akamũthomia kwa kũmũthomithĩria. Na mũndũ ũgabangĩra arendia bangi biũ biũ akĩonaga ciana cia thukuru. Manyuaga ciana, tondũ airĩtu aya macera na Mĩrĩ marĩ 6 na tũmwana 6. Rĩmwe nĩ twetirwo tuonio maganu ma ciana citũ.
gwĩ thaa 4 rĩ makĩnyua cũrũ rĩ magĩkoma haha kanyeki-inĩ ha makomaga. Twakĩonia mekaga tũgĩtwo mũndũ na mwana wake o mũndũ makambia wobici wakĩrwo mahĩtia ma mwana waku gĩkĩrwo Mĩrĩ nĩwe ũtũmagwo Mbaki agũraga na kũu kwanyu wa mũguthũko. Ngĩũka ngĩũria Mĩrĩ na Mĩrĩ rĩ ndakanire nĩ atumagwo nĩ aya angĩ anake. Ũgĩthiĩ ũguo na watũ waganu. Mĩrĩ rĩ hĩndĩ ya eriwe form 3 rĩ nĩ arega gũthoma mathabu. Wakinya hĩndĩ ya mathabu rĩ akauga mwarimũ ũcio ndaiguaga mathabu agathiĩ kĩoro-inĩ agakoma. Ngetwo ngerwo ndĩmũkue tondũ ndathoma nginya mathabu. Ngagĩthaithana ningĩ agagĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma. Nĩmathiire ũguo nginya magĩtua njĩra harĩa kĩoro-inĩ magĩtua thĩgĩngĩ. Matua thĩgĩngĩ tũgĩtwo aciari. Tũgĩkĩrwo ciana cianyu itonyagĩra haha. Nũkona kwa matonyagĩra thaa 8 maticokaga thukuru mathiaga taũni Kahũgũ-inĩ. Na rĩu ũguo rĩ thĩgĩngĩ o mũndũ mũciari aigĩrĩre 8,000 haha kwa mwana nĩ egũthoma. Rĩu niĩ ndĩreta mwana ũyũ athome, mwana ũyũ ndakanecokie tondũ ndarĩ na nyina. Nĩtwagĩthiĩ tũkĩginyana tũkĩruta mbeca irĩkũ ici. Mĩrĩ thukuru nĩ ekaga tũwaganu tũingĩ mũno na ngetwo na ngathaithana. Na tatawe ngamũtũmĩra akanjĩra arathoma Scout, nguo cia Scout, tatawe akamũgũrĩra hamwe na airĩtu ake makamũgũrĩra. Oiga nĩ athiĩ Scout rĩ ciana cia Virginia ũcio wakwa wĩ Mombatha makamũhe mbeca nĩgetha mwana ũyũ agĩe na certificate ndarĩ na nyina. Nĩtwagĩkinya nginya agĩkĩnina form 4. Nĩ ũndũ wa tũwaganu tũtũ ndonete natuo rĩ nĩndacokire ngĩmũtũma gwĩ tatawe Mombatha akamũcarĩrie wĩra. Na athiĩ kũmũcarĩria wĩra rĩ athiĩ andĩkwo wĩra kũrĩa andĩkirwo bengi. Akiuga we rĩ ndagũtuĩka security ya kũhingũra kĩhingo. O mũndũ okaga akahingũra kĩhingo agatonya. Arutire thikũ 3 akiumĩria. Tatawe ningĩ agĩcoka akĩmuoya akĩmũtwara gũkũ kwa M-Pesa. Akĩandĩkwo agĩte mbeca cia mũmwandĩki tondũ oka rĩ tũmwana twoka hau rĩ makambĩrĩria ũũ mbia ciene ikiũra. Gwĩtuĩka mwene nyamũ no kũrĩ agĩkĩbutwo ningĩ akĩinũka. Ainũka rĩ agĩũkire Nairobi. Oka Nairobi rĩ ngĩigua nĩ ahika Nairobi. Ngĩũria ahikio nũ ngĩigua ahikio nĩ Maathai. Hau ihiko rĩa Maathai rĩ agĩkĩgĩa mwana. Ningĩ Mĩrĩ agĩũka agĩthiĩ Dubai akĩruta mĩeri 6 ningĩ agĩcoka akĩremwo nĩ wĩra. Rĩu twĩ hau rĩ nĩ wagĩthiĩ na mbere agĩkinya mbaki ciake rĩu akĩambia kũnyua bangi biũ. Na agĩgĩtuĩka rĩu nĩ atiga ta akĩhũgũya. Mĩrĩ nĩ acoka aima gũkũ mũciĩ athiĩ agĩa ihu. O Kĩnyanya rĩ ndikũrĩa amũrogotire na gũkũ Rũirũ Kimbo. Kĩnyanya amũrogota rĩ ena ihu rĩu enarĩo arigĩrĩirie rĩ agĩũka akĩmuoya. Twatigĩrĩra ithuĩ tũkĩmuoya rĩ tũgĩtũngana nake rĩ twakorire na Whitney. Niĩ njiaiga ũguo. Gwathire atĩa Whitney aciarĩirwo? Atĩrĩ Whitney rĩ aima Mombatha rĩ nĩgetha rĩu oke rĩu gũkũ Nairobi rĩ makĩonana Maathai.